No rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwĩthanĩtha mũingĩ mũno tondũ rũtihotaga wĩra ũcio. Aya kuma na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩo mahotaga wĩra, tondũ nĩ megũka na agatoria wĩra na agathiĩ kana akandĩkwo wĩra handũ hangĩ. Gwĩciria nĩ mendire njohi mũno na mbia na kũigua kĩnoga mũno, arutaga wĩra kanini na arenda mbia na arehetwo haha tũmũrute wĩra. Mawĩra maya ma moko namo nĩ marehaga. People live with these jobs and they make it in life. Koguo wa mbere ni andũ mamemetĩkĩre kũbundithio kothi cia moko na gũciamũkĩra na ku accept atĩ nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ, na andũ matigetigĩre kũnoga, matigetigĩre gĩtũkĩko na mĩnoga, tondũ mũico wa ũhoro kana kĩrĩa twendaga mũthenya hwaĩ-inĩ nĩ kuona mbeca na kũhota kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre, na wĩra mũritũ rĩu gũkorwo na mbeca ũcio wa gĩko-inĩ nĩ kuko na pesa. Wanaogopa hii kazi ni ngumu, kupiga randa, kukata msumeno. Huwa wanaogopa kwa sababu ya uzito wake, but anapokuja kizidi kukuja kizoea, sasa inakuwa rahisi kwake. Kama mimi ni rahisi kwangu, sioni ni ngumu.